Gũkorwo tũkĩgĩa ciana kana kĩndũ kĩretwo fertility rate, tondũ thuthuria nĩ ũronania atĩ gwa kahinda we ũrĩa tũkĩte kuma hau kabere, andũ nĩ makoretwo kana counties itiganĩte nĩ ikoretwo igĩikũrũka hakinya nĩ ũhoti wao wa gũkorwo ũkĩgĩa ciana kana atumia ao magũkorwo makĩgĩa ciana. Of course nĩ tũkũrora nĩ maũndũ marĩkũ macũngĩrĩirie, na ngwenda tũrore kĩndũ ĩhingĩkĩnyitania na ũteti. Kaingĩ mwena ũyũ wa kĩrĩma kana mwena wa central, twĩragwo nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha, tondũ twĩna tyranny of numbers, na tondũ tũrĩ aingĩ, but nĩ tũkũhota gũ sustain ũndũ ũcio? Hihi mĩaka ĩgũka no ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ aingĩ? Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcia rũru rwitũ rũhana atĩa hakinya nĩ tũcaũ? Na ngĩrora ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ andũ arĩa makĩoyaga data, kana moyaga ũthuthuria kaunti itiganĩte, this is as per last year December, nĩ kũronania kaunti ta North Eastern region nĩ makoretwo mena fertility rate igũrũ mũno. Andũ a Mandela, Wajir, Marsabit, Samburu, acio nĩ makoretwo fertility rate yao nĩ ĩga igũrũ ĩringithanĩtio hihi na icigo itiganĩte. Na itigo iria ihotomeirwo mũno makĩria kana ikoretwo hihi igĩikũrũka nĩ gĩcigo gĩakĩtwo kĩa gatagatĩ gũkũ mwena wa kĩrĩma. Eastern and Mount Kenya regions have shown low fertility rate, atĩ kana ũhoti wao nĩ ũikũrũkĩte. Na tũraria ũhoro wa Machakos, Kirinyaga, Embu, Nyĩrĩ, Meru, ũhoti wa atumia aku kũgĩa ciana nĩ ũikũrũkĩte, na gũkaheanwo nginya numbers. Na nĩkĩo tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Inyathi wa Kibe, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, is it a medical problem? Andũ nĩ marahũthĩra family planning mũno, njĩra cia gũbanga ũciari, kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhũrithania meciria. Good morning, ndagĩtarĩ. Ndĩ mũhoreru mũno, nonsis. Ndiĩ na kaũru ona. Mũrang'a. Nyuma kũu Mũrang'a ĩ. Na nĩ ndamageithia, na ndageithia bũrũri wothe, na ndageithia thĩ yothe. Ndĩracokire kũnotisia atĩrĩrĩ, rĩkĩratha rĩ gũkũ gwitũ rĩ na kũrĩa Amerika rĩ, nĩ hĩndĩ metoro na kuo na gũkũ na gũkũ Australia, na nĩ matũhũragĩra thimũ tani, nĩ mahũragĩra thimũ ona ũtukũ. Ũmũthĩ ngwaragia na mũndũ wĩ Los Angeles. Los Anjũria nĩ Angeles. Ũrathiĩ? Ndamwĩra ĩ, nĩ ngũthiĩ ũmũthĩ. Ĩ, anjĩra no thiĩ warie ũhoro wa atĩ nĩ tũgũthikagĩrĩria mwĩna nonsis Thank you. Na mwarie maũndũ macio mwaragia. Ndamũria ũkwenda twarie ũrĩkũ, anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hĩndĩ tũracimba nĩgetha tũcoke tũhande. Tũkũhanda kĩ rĩu cianyitana na rĩrĩ na ũteti? Anjĩra atĩrĩrĩ, arũme a gwitũ rĩ, kahuhia rĩ ĩ. Kahuhia nĩ Nĩ Mũrang'a. Mũrang'a, right. Arũme a gwitũ kahuhia rĩ ĩ, matindaga magĩũtha makĩaragia ndeto cia Gachagua na ndeto cia Ruto na Cia nayo mũrima. Ĩ, cia mũrima. Nakuo na tondũ mararia ndeto icio rĩ, ainũka rĩ, gũtirĩ irio, ĩtuĩkaga haro. Ainũka rĩ, ndanainũka na kĩndũ, na nĩ hĩndĩ ya macimba na mahanda, nĩ mekũhanda. Ndakĩmwĩra nĩ ngũria nonsis. Ndamwĩra anjĩra atĩrĩ, nĩ wega mwarie rĩrĩ macimba na mahanda cia Mũrang'a rĩ, na cia kũu agweta Mĩrũ rĩ, na Na cia Embu. Na Embu rĩ, na cia Kiambu, na Kiambu rĩ, Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ rĩ, nĩ arũme aigana matuĩkaga productive? Nĩ arũme aigana mainũkaga na nyeni icio tindaga ũgĩtwĩra tũrĩe? Nĩ arũme aigana mahandaga makondo? Nĩ arũme aigana me involved, kana nĩ atumia ao makoragwo me involved? Ndamũria nĩkĩ gĩtũmire ũthũke ũũ Karanja, anjĩra rĩu rĩ, arũme tene rĩ, mangĩrĩ na macembe, mangĩrĩ na hiũ, magĩthiĩ gũceha marigũ, tondũ nĩ ihinda rĩu rĩheane nĩ Ngai. No rĩu rĩ, nao atumia rĩ, mangĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩu nĩ ihinda rĩega mũno rĩa atumia kũharĩria kũhanda mboco na kũhanda materere na managu na mathoroko na mboco. Nĩ ndauga mboco rĩu rĩ, rũthiomi rwĩrĩ rĩ, atĩ cukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ, kwarĩ na ciana 1600 hĩndĩ wathomagĩra primary. Ũmũthĩ rĩ, nĩ ciana 300 ciĩ cukuru ĩyo, ona irathi rĩu nĩ igĩte thuya, nĩ ndutu. Ciana ciathire Ciana nĩ kũ? ihukĩte. Ciana ciathire kũ? Airĩtu aitũ rĩ, tũrona gũkũ tũgĩtio mbeca atĩ ũcio rĩu wĩ Amerika, mageka mohiki manene, tũgatũmĩrwo mabica ĩ mtandao-inĩ. Wacoka wathikĩrĩria akĩnyia mĩaka 5 rĩ, ndarĩ athandũka kana. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Haya, acio arũme rĩ, mũkũmera atĩa nĩgetha nao rĩ, makĩinũka rĩ, makainũkaga na kanyama, kana makainũkaga na maboga, kana makainũkaga manyitĩte kĩndũ? Thiĩ ũnjũrie ciũria icio. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ũkũndwara ũrĩa ũkwenda kũnjũria, no nĩ ndakwĩra topic nĩ atĩ nĩ tũra- nĩ tũ- nĩ hĩndĩ tũharĩirie gũcimba ĩ na kũhanda ĩ productivity nayo rĩ productivity ya irio rĩ na productivity ya gũciara rĩ ihiana atĩa? Ngwenda twambie medically tondũ kĩrĩ ndagĩtarĩ wa Ĩ wa medicine. Wa medicine. Ĩtwanjie harĩ kĩrĩa Ĩ tũgwete lower hanging fruit, eh? Ĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrigitani-inĩ na mũno makĩria nĩ ũrigitaga atumia, gynecologist. Ĩ. Over time nĩ kĩ ũngiuga gĩcangĩire, especially gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, na ndĩraria ngĩtaũkagwo atĩ nĩ tũraroria urbanization mũno, tondũ ririkana, urbanization nĩ ũkĩte rĩu tũramĩroria nginya kũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩ urbanized. Ũraigua nĩ tũra rĩu tũkagĩre mburoti ta rũrũ ta Nanyuki, gwakwo manyũmba ma kũritaya, nĩ tũthiĩte Cia bedroom 10. Tũtwarĩte kĩũndũ gĩkĩ kĩ modern nginya na kũrĩa tũngĩta icagi-inĩ. Koguo rĩ, kũringana na ũthuthuria wa ũrĩgĩtarĩ harĩ mũtumia na hiyo na harĩ athuri, tondũ mwana agĩagwo nĩ andũ erĩ, twambĩrĩrie hau. Twambĩrĩrie harĩ atumia, tũcoke tũthiĩ harĩ athuri. Number one, mũkĩreherwo kĩndũ gĩtagwo family planning, na nĩ wamĩgweta, andũ ona matiũĩ nĩ ndũ, no nĩ etigĩrire mũno gũciara, onaga ta agũciara ĩ aciare kanyau kana gakarĩ kamũrĩe. Athimithania gũciara rĩ na kũgĩa mburoti na gũthiĩ na Lexus na gĩkari kĩnene rĩ, akamba gweterera. Ũkona arambĩrĩria gwetha mwana akinya mĩaka 35, nake Ngai rĩ nĩ aikũrũkirie kĩ? Matumbĩ. Matumbĩ. Family planning number 2. Koguo mũndũ ũreka family planning, either nĩ kũrĩ na kuonana gwa kĩmwĩrĩ kũrĩa either nĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana nja wa kĩhiko. Koguo hena kĩndũ gĩtwo casual kuonana kĩmwĩrĩ. Ona acio me kĩhiko-inĩ rĩ, thima nĩ rũcinĩ makĩithagia magĩthiaga nja na aya nao arũme ao rĩ, nao magĩtinda mburoti metiranĩtie na mahiga ma mũndũ etiranagia na mahiga ma nduka yene ta ĩno ĩgũitĩka, agatinda hau etiranĩtie Anyitĩrĩire kana thingo. Agĩũtha kana akĩaria ndeto cia Ruto kana cia Gachagua, nakuo gwake rĩ Kũhana atĩa? Kũhana atĩa? Koguo oimire na nokuo arĩcoka rĩ, atigire kĩ na arĩinũka nakĩ? Namba 2, rĩu nake mũirĩtu ũyũ rĩ, nake rĩ, nĩ atonyire o hau, athecwo cindano, acoka ekĩra koiro, acoka ameria tũtawa twĩtagwo P2, na nĩendaga tũhotomio mũno, atĩ ona angĩkĩrwo mbegũ cia mũndũrũme mirioni 1 rĩ, ndangĩgĩa mwana, na nĩekire nĩekire ũhiki. Ndarenda. Ndarenda nĩ inyuĩ rĩu mũtiendaga ũhoro wa ciana. Nĩkĩo cukuru ya Karanja ĩrauma rĩrĩ ciana 1600, tũkĩheo wĩyathi rĩu ĩna ciana 300. Natharĩ rĩ cikĩhingwo. Ũrari kwaya rĩrĩ ona tũu tũciare kũu rĩ, tũrari kwaya gũthaithwo tũthiĩ cukuru nĩgetha tũkanyua ũcũrũ, tondũ ithe ndangĩona mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũgũra irio. Cia kũgũra irio cia ũcũrũ. Ithe ona nĩ angivire up rĩu nĩ nyina ũgianaga natuo. Haya, namba 2 rĩ, kĩrĩa kĩragiria maciare rĩ, tũrĩ atumia-inĩ, nĩ kũ block fallopian tubes. Blocked fallopian tubes, wathiĩ gũkuhĩrĩria kĩmedical rĩ, ũgakorerera rĩrĩ atĩ nĩ arwarire mũno, hakuhĩ ũngĩara atumia a central line ũguo rĩ, marĩ atumia 10 rĩ, 5 ao rĩ mena discharge, gĩko kĩroima, maugaga ka UTI, ka UTI gaka kangire, na ti UTI. Hĩndĩ ĩyo ũrauga nĩ ka UTI rĩ, nĩ infection ĩthire yatukana. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩngĩ wa hygiene, number one. Number two, areheirwo no gĩthuri kĩrĩa kiumagarire. Number three, nĩ tũroire kĩmũtugo ĩ gĩtekagwo nĩ acũcũ ĩ gĩa kwĩgiria na maratathi ma Ma tissue. Tissue, handũ ha athiĩ acoke okĩre athiĩ kana egirie kana athambie kana rĩ, hũthĩre maĩ. Kana ahũthĩre maĩ rĩ. Tene niĩ ndonaga acũcũ mathiĩ, athiaga na nyunjurĩ, ũkaigua agambia ũguo. Agatua mata-ĩ, acoka agokĩra, akaringa nguo na mbere agathiĩ. Rĩu rĩ, inyuĩ rĩ, njiguaga njikarĩte handũ tondũ gĩikaraga handũ gathibitarĩ-inĩ, wĩna iratathi thiĩ ngathugume. Haya, number 4, ũgakora rĩrĩ, nĩ ndauga imwe nĩ mareheirwo nĩ arũme, infections. Yes, yes, infections, yes. Iria ingĩ nĩ mareherwo nĩ gĩko, kwaga hygiene. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ kwaga ũgĩ ta ũyũ ũrehage. Nonsense, ũrĩ kaũndũ kega mũno wĩkaga ũkĩ address atumia na athuri arĩa maigua rũthiomi rũrũ waragia. Nĩ aigana moĩ gũthimithania thikũ? Ta rĩu auga atĩrĩrĩ, atĩ a baba witũ rĩ, nĩ mathiaga gũthũkũma Nairobi kana Naikuru kana Mombatha, no maciaraga ma. Oĩ gũthimithania. Mũka rĩ, enjaga ngwacĩ na ndũma, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ makondo. Agekĩra kĩondo na maembe merĩ na kĩgwa, agathiĩ kwĩ mũthuri wake taũni. Athiĩ taũni rĩ, agĩcoka ena ihu. Na magĩaga nginya 10 nginya 9. A thikũ ici na mekuo rĩ, nĩ mĩrebi, ndehota. Na ndoĩ gũthimithania, matiũĩ gũtara thikũ. Rĩu rĩ, nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno, tondũ nĩ ũkũmathomithia rĩrĩ, thikũ ya, njiguaga ũgĩtinda ũkiuga thikũ ya 13, thikũ ya 14, what is, kũmenya kũu nĩ very important. Ona kũmenya ng'ombe yaku nĩ ĩkũgĩa mũrukĩ na ĩkagĩa hĩndĩ ĩna na ndĩrokagio thutha wa thikũ 3 kũheo ndume rĩ, ĩheagwo hĩndĩ ĩyo ĩna mũrukĩ rĩ, andũ a tene nĩ moĩ gũcinda andũ a rĩu. Okay. Na kũu nĩ kuma from mĩonere ya medically harĩ mũtumia, mathĩna marĩa maracũngĩrĩria. Ĩĩ, na harĩ ona arũme Na nao haya mena mathĩna mao. Twĩre harĩ arũme. Wa mbere nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Alcoholism and drug abuse. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩciara mwana nomo mwega ũmenyerete kũnyua, ũkanyua mwaka ũgathira, ũkanyua mwaka ũyũ ũngĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa twĩraga mũndũ ũracaria mwana, reduce your alcoholism or stop it altogether. Reduce your cigarette smoking or stop it altogether. You must, reke ngwĩre kaũndũ. Na nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno tondũ nĩ rũcinĩ, ti hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa Ti hĩndĩ ya gwĩbanga. Ti hĩndĩ ya kwĩbanga. Thĩinĩ wa kiumia kĩmwe rĩ, mũthuri na mũtumia rĩ, magĩrĩirwo nĩ kuonana maita 3 angĩkorwo nĩ maretha mwana. Thĩinĩ wa kiumia. Average of 2 to 3 times. A thikũ ici rĩ, ona nĩ ekũnina ciumia 2 3. Ona mĩeri nĩ maninaga. Ndũĩ ndiũĩ tondũ rĩu Ĩĩ, me kĩhiko-inĩ, you Rĩu start koguo rĩ, knowledge, that knowledge, character and lifestyle. Na Mũndũ ũyũ mĩikarĩre. okaga thaa 7 ũtukũ e mũrĩu. Nĩkĩ arahitha? E kĩndũ arahitha, ũrĩu ũcio wĩ kĩndũ ũrahitha. Aroka tondũ ndarĩ na kanyama, na ndarĩ na manyeni. Na mwana nĩ ekũingatĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna. Bithi. Nĩ ũndũ wa bithi, ona akorwo nĩ bithi ya development kana nĩ ya kĩka, ya gwaka kũu kĩrathi. Ndarenda kũrio, koguo okage mũrĩu, agacoka rũcinĩ rĩ, agetĩkĩria ciana ithiĩ kĩ, cukuru, agatigwo rĩrĩ. Koguo rĩ, athuri nao rĩ, nĩ maremereirwo nĩ wĩra. Let us face it, let us speak the truth. Mamĩtaga low libido, kũremererwo. Atĩ ndangĩithĩria mbere 2. Na nĩ gũikara ona mweri wanjĩra ona 3, atarĩ ona oya icembe rĩu rĩa gũthiĩ rĩa gĩtanda-inĩ. Koguo rĩ, athuri mena problem. Number 3, athuri nĩ marwarire mũno. Mũrimũ wa diabetes. Ndũngĩhota wĩna diabetes. It reduces libido completely. Nginya marĩa na mĩaka mĩnini. Ona marĩa mĩaka mĩnini. Rĩu ona diabetes ĩgĩcokete gũkora andũ a 35, 40, harĩa hetaga Nĩ ũndũ wa reproduct- mĩikarĩre. Nĩ ũndũ wa mĩikarĩre mĩũru. Na gũtindaga ndee etiranĩtie na kĩ? Na rũthingo. Na rũthingo rwa ndukete yake, ta rũrũ rũkũgwa. Diabetes, acoka agĩthiĩ gũthima thimwo rĩ, tũkĩmũthima thima rĩ, tũgakora blood pressure. Nĩ yambatĩra, icio nĩ itwaranaga cierĩ. Tũgacoka tũgathiĩ tũgakorera rĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ, arĩa indo cina gĩthĩi, nĩgetha ature mbegũ cia gũtwara, gũtũma mũtumia wake aciare rĩ, no nginya arĩe irio cia mĩthemba mĩna. Ti ngima na nyama, aca, icio na nĩ opposite. Rĩu rĩ, nĩ aremirwo nĩ rĩrĩ, nĩ irio cia Gĩgĩkũyũ. Ciakoragwo na marigũ, igakorwo na nyeni, igakorwo na noe, igakorwo na mboco, igakimanio. Gũtirĩ. Rĩu nĩ gĩkima, gĩkima, gĩkima ũmũthĩ, gĩkima rũciũ. Koguo athuri matirarĩa wega. Na ti ngima ĩrĩa ya mũtu wa gĩthĩi. Ti wa gĩthĩi. Nĩ ĩrĩa nĩ ĩrĩa Nĩyo tũraheo nĩ ateti. Marorũra na Marorũra na mĩtĩ. Na rĩu rĩ, one hau wokĩra mũthuri ũyũ etinda. Niĩ non season nĩ ndakaraga ndĩ wike, ngarakarĩra na kũu thĩinĩ. Tondũ mũthuri ũyũ atinda rĩ, anina mathaa 5 handũ etereire mũteti ahĩtũkĩre ho aheo ciringi 100. Wewe. Haya, hena ngũrera tũke harĩ ũkũyũ, nyambe ndĩmaririkanie kaũndũ nĩgetha Maririkanie. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũraria ciĩgiĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoti wa kũgĩa ciana kana kũbanga ũciari, na nĩ wega ũbangwo, no ũraũbanga atĩa? Na mũno makĩria hakinya nĩ o toguo njugire, statistics nĩiratuonia gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũrĩ na thĩna tondũ fertility rate itũ nĩ ikũrũkĩte. Nĩkĩo tũrageria kũhũrithania meciria na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona from a medical perspective thĩna wĩ hana. Ndagĩtarĩ atũgwetera na hiyo na mĩikarĩre, tondũ maũndũ maya mothe nĩ mahutanagia. Nĩ tũgũka hau thĩinĩ wa *317# nĩ gũkũnengeria cekeri na wĩkĩre between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5, ũkorwo wĩ mũhotani, na no ũkorwo wĩ mũhotani nginya wa ciringi 500,000. *317# putting kana gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings icio ũraigithia, ũgũcagũra gatagatĩ ga gathandũkũ namba 1 nginya namba 5. O gathandũkũ karĩa gothe ũracagũra kena mbeca, na no ũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio cirĩ hau thĩiniĩ. Koguo geria mũnyaka waku nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra o tũgĩgĩthiaga na mbere. Na ririkana ngũnengeria mũhotani witũ wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Na mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkĩte, na nĩ wega ũkorwo ũkĩhe mwana waku kothi angĩteithia nayo. Mwandĩkithie kũrĩa mwena wa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩ mwena wa Murang'a County o harĩa Keno, na nĩ kũrĩ na kothi ta Medical and Health Sciences, Hospitality and Tourism, Electrical Engineering, Catering and Accommodation, Hair and Beauty, Fashion and Design, Artisan and Craft courses ta welding, nĩkuo gũcinĩrĩra, electrical, mechanical, tailoring na kothi ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified, igerio iria ciĩkagwo kũu nĩ cia KNEC. Nĩ marĩ na hostel cia anake na cia airĩtu, na nĩ mathomithagia part time, full time na weekend kũringana na mathaa marĩa we ũkwagĩrĩrwo nĩmo. Na mĩtambo nĩ ya kĩrĩu, na nĩ atĩ gũtigĩrĩra mũrutwo akiuma kũu rĩ, nĩ e ready gũthiĩ kũruta wĩra kana ready for the job market. Nĩgetha wĩke artisan courses you need a D minus, nĩgetha wĩke certificate craft courses D kana D plus, na nĩgetha wĩke diploma courses nĩ C minus gũthiĩ na igũrũ. Me harĩa Keno, Murang'a County, 100 meters kuma OJ Restaurant. Namba ciao nĩ 0708 734 848, 0708 734 848. Nĩ andũ megwĩtwo Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Na no ũthiĩ nginya rũrenda-inĩ rwao www.spaninstitute.ac.ke. Tũgathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũbanga ũciari, na tũkĩaria ũhoro wa family planning. Nĩ phenomenon yokire kana nĩ kũreherwo twareheirwo? No nĩ mathara marĩkũ ĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ? Na ndĩna ciũria nyingĩ mũno, ndagĩtarĩ. Koguo wa mbere, rĩrĩa twagweta ũhoro wa kũbanga ũciari rĩ, kana family planning, automatically kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũtumia, tondũ nĩmuonagĩrwo role ya kũbanga ũciari yatigĩirwo mũtumia tarĩ we wĩheaga mwana. So tuguo guo, na ndakena wauga atĩ mũndũrũme kana inyuerĩ mũikare thĩ, mwĩbange, mũmenye mũranie date icio ũraiga. Koguo rĩ, arĩria arũme in terms of owning up kana gũkorwo me part ya ciana nĩ iraciarwo, iraciarwo rĩ, to kuona onaga, to kuona onaga mwana haiya ĩ nyina wa ũrĩa na era kangĩ you ona know. Ndoĩ kana tũrekirwo rĩrĩ. You are very right, nonsense. Sometimes you think ti hĩndĩ ciothe. No rĩmwe wĩciragia ma. Tondũ jukumu ya gũbanga ũciari yatigĩirwo mũtumia, na nĩkĩo ũrona nginya method nyingĩ cia gũbanga ũciari nĩ cia atumia. Na of course haya, na nĩkĩo ngwenda ndehe angu ĩno mũtumia banga ũciari rĩ, nĩ kũrĩ na aspect ya economically nĩ gũcenjetie, no ndikwenda kĩu gĩtuĩke kĩhocio, tondũ mũthuri ahota kuga ndĩranyua tondũ ndirĩ na mbeca, ndĩranyua tondũ ndirĩ na wĩra. No hau ka ũkũndira atĩa? No ndũ tondũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ, economy ndĩrathiĩ ĩkĩhũthaga, let's be honest. You are right. Koguo rĩ, tũgwĩka atĩa from the aspect of mũthuri atuĩke part ya ndereti ĩno ya reproductive health, na tũkũndirĩte na maũndũ ma economy? Kĩrĩa gĩatũma ngwende rĩ, kĩrĩa gĩatũma ngwĩre nĩ rĩmwe nĩ wĩciragia mũno gũcinda, ona ũgakorwo wĩ kũnene mũno gũcinda ithuĩ athuri, nĩ rĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, Ona nĩ manegenaga, ndũranjiarĩra kĩhĩĩ, ndũraciara, ndũreka atĩa, nĩ ũyũ ũranegena. No we-rĩ, ũnjĩrire nĩ aikaraga ona mĩeri ĩtatũ atarĩ athiĩ na mũtumia wake. We-rĩ, ndarĩaga wega. We-rĩ, atũraga njohi-inĩ, e thigara-inĩ. We-rĩ, reke ndĩ, erwo moke kwa Dr. Kibe nĩgetha macarie kana macarie nĩ ahĩngĩcanire rĩ, ndekwenda, augaga thiĩ thiĩ ke, ke ciringi ici 800 ĩ, ũthiĩ kũu kwa ndagĩtarĩ ũcio ĩ, mũthiĩ mũkabange. We ke ngwĩre, gũciara rĩ, nĩ 50% man, na 50% ya man nĩ arũme aremerere, na 50% woman. Ndũkanauge atĩrĩ mũka wakwa nĩ agire mwana. Ugaga atĩrĩrĩ, nĩ twagire ciana. Accompany your wife to the doctor. Tũthimaga kĩ? Tũthimaga athuri, tũkamathima volume, tũkamathima quality ya sperm ciake, tũkamathima pH, tũkamathima kana nĩ iteng'eraga. Nĩ ũkũmona ĩ, na nĩ egũthiĩ kũu ona nĩ egũthiĩ gĩtanda-inĩ, na nĩ egũthiĩ maũndũ marĩa mangĩ, no twahota gũthiĩ gũcaria hinya, hinya wa ũndũrũme, hinya, the cell itself, tũgakora ng'ũ, tũgakora ndarĩ, na cia contribute nĩ lifestyle yake, na mĩrĩre yake, na mĩrimũ ĩrĩa anarwara. Na nĩ ndakorwo ndagweta mĩrimũ, ndauga diabetes, ndauga blood pressure, ndauga mĩrimũ ona ĩngĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ nake rĩ nderoraga na ndathiaga kuona ndagĩtarĩ. Athuri agĩgathiĩ kuona ndagĩtarĩ erwo gĩthiĩ harĩa ĩ, ũrutwo mathugumo ĩ, mathimwo, thiĩ harĩa ũrutwo hinya wa ũndũrũme ĩ, sperm analysis, semen analysis, kwĩ sperm analysis na kwĩ semen analysis, tũthime tũrore thĩna waku wĩha. Nĩ egwĩciria atĩ nĩ wa goro mũno, nĩ egwĩciria ndagĩtarĩ ũyũ nĩ kumbabu, nĩ ekũria atĩrĩrĩ, athime niĩ, nĩ athime mũtumia nĩwe wa ũgĩaga ciana. Aca, ndĩrauga atĩrĩrĩ, inyuĩ athuri mũkoragwo mũcontributĩte 50%, na inyuĩ atumia arĩa mũtaragĩa twana rĩrĩa mũrenda rĩ, mwĩre athuri anyu nĩ tũgũthiĩ nawe. Ndagĩtarĩ araugire gũthio nĩ andũ erĩ, it takes two to tango. To tango. Tondũ rĩu ona tũngĩka the natural njĩra iria natural cia gũbanga ũciari rĩ, it has to be collaborative, na nĩkĩo ũrona rĩu atumia kaingĩ rĩ maroya ici cia ndagĩtarĩ ciracenjia hormones na mathĩna mau mothe, tondũ ndũngĩtuĩka nĩ ũgũbanga ũciari na mũndũ ũtarĩ He's ũtarĩ not ho. responsible, ndarĩ ho. Ona kũgĩa rĩ, ningĩ kũgĩa nĩ wagĩa rĩ, ũkũgĩa mwana kũrĩ mũndũ ũtarahota, angĩkorwo ndaramenya mwana agĩirwo rĩ, nĩ akamenya mwana arathiĩ cukuru rĩ, kana mabuku. Reke ndĩmuongerere. Mĩcemanio ya cukuru ĩkoragwo ĩihũire a Atumia. Bas. Rĩu rĩ, nĩ roro yanyu athuri rĩ, roro yanyu ya gũciara rĩ, na gũtuĩka head of the family rĩ, mũkĩneane. Tũrauga atĩa? Tũrauga nĩ tũgũthima, tũgũthima tu wona woka, na nĩ kĩndũ reversible. Twahota gũthiĩ tũrore rĩrĩ, nĩ arĩ hinya wa ũndũrũme ĩ, no itiũĩ gũthambĩra. Na ithuĩ nĩ tũĩ rĩrĩ, ndawa iria itũmaga kĩ, cithambĩre. Haya, nĩ tũĩ rĩrĩ, lifestyle ĩrĩa ĩtũmaga ithambĩre. Nĩ tũĩ rĩrĩ, twahota gũthiĩ ũguo ĩ, tũkorerere mĩrimũ ĩrĩa tũkugĩte ya kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, tũkorerere na kũrĩa ituragĩrwo rĩ, na kũrĩa mĩrigo-inĩ rĩ, nĩkuo ituragĩrwo rĩ, nĩ kwarwarire. Twahota gũkora hydrocele, twahota gũkora varicocele, twahota gũkora nyamũ, rĩu kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩkoragwo na athuri na matiũĩ nĩ arwaru, no matiragĩa ciana, no maigagĩrĩra ũ mũtumia. Nĩ tũgũthima, tũthime nginya tũthime iria nomo, tũthime kana cina ciongo, kana cina mĩting'oe ya kũigana, kana nĩ ihiana atĩa. Ĩtĩkĩra mũthuri nĩgetha rĩrĩ, no nawe ũgagĩtuo, na nĩgetha ũgĩe na mwana ũkũhana. Kũrekirwo research ĩ, nĩgetha ndĩkie ĩ. Kũrĩa kũrarĩ na accident ya twana ĩ, tũrakuire ĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ. DNA. DNA ĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ciana ithatũ iria cina mũtumia waku rĩ, ikauga kamwe ti gaku. That is the average. Atumia nĩ makugĩtie wara. Ũgĩtũra hau na nding'oing'o ya mũndũ. I mean, angĩkorwo ici igĩrĩ ciake rĩ, Rĩu rĩ, ũmwe ti wake rĩu nĩkĩ? rĩ, ndĩrenda gũ stress, ti rumi ndĩ nacio. Nĩ athuri ndĩrera atĩrĩrĩ, amkeni. Tũrore kana cina mĩting'oe, tũrore kana nĩ ndirimbaru, na nĩ ithondekekaga. Okay, na ta rĩu rĩ, he ũndũ wa gweta Mũiga, ta rĩu rĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya, what do Ya you call cukuru. it? Ya, wa- wa- ya cukuru ya atumia aingĩ nĩ mathiaga ya ũteti. Ta rĩu njiguaga kĩeha mũno. Rĩrĩa kwĩna ithurano ikuhĩrĩirie, ũngĩrora ta rĩu ũrore crowds ĩ kana arĩa ũrĩa gwĩtanagwo, ona tigana na Nairobi na area ici cia gũkũ Nairobi, tondũ njugire twambe tume gũkũ. Ĩĩ, tũthiĩ mũciĩ. Tũthiĩ na mũciĩ. Ũngĩrora kaingĩ andũ aingĩ acio makoragwo nĩ andũ mena rika rĩa gũthiĩ gwetha mbeca, mena hinya, apart from andũ arĩa hihi mũndũ ũrerutĩra wĩra wake gatuka-inĩ and all that. Na ndũngĩnjĩra andũ acio othe me hau atĩ nginya nĩ andũ a nduthi rĩ. Why twĩna population nyingĩ mũno ya andũ matarĩ na mawĩra? But again, tugire atĩrĩrĩ, economically tũtikwĩgwatia. Andũ megwĩka atĩa kũ deal na stress? Tondũ maraiga atĩrĩ, tũranyua tondũ tũtirĩ wĩra. Atĩrĩrĩ, kĩũria kĩ haha, harĩ ka problem kamwe twathondekeirwo o hĩndĩ ya wathani wa mũnene ũrĩa watwathire mĩaka 24. Kiugo wĩra. Kiugo wĩra nĩ kuga atĩa? Twathomithirio atĩrĩrĩ, leaders of tomorrow. Ona acio atũtongoria makĩaria rĩ, cibũ akĩaria rĩ, MP akĩaria rĩ, DC akĩaria rĩ, augaga hawa ndio viongozi wa kesho. Wa kesho. Matieragwo atĩrĩrĩ, wafanyakazi wa kesho. Koguo mũndũ wothe rĩ, ona ũrĩa wagĩte nginya gĩa kũrĩa, nginya ona ũrĩa ũthiaga mwako-inĩ rĩ, oĩ e in the wrong place, agĩrĩirwo gũkorwo e kiongo, e kiongozi, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo MP, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cibũ kana DV kana e mũndũ mũnene mũno. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ kũrageria gũcenjio. We ũmenye atĩrĩrĩ, wĩra, na nĩ nguga statement njũru mũno yakwa, na nĩ ngũmĩũni. Mũndũ ethaga kĩndũ auma nakĩo kĩora. Kĩndũ tauma nakĩo rĩ, ndũngĩetha. Mũndũ ethaga gĩciko ĩ, tondũ auma nakĩo ĩ kĩora. Wĩra waga kuoneka rĩ, ndũngĩ create. You see, the issue is how many of us, how many men in Mount Kenya makiriĩtaga mawĩra? Ona ta rĩu ũguo, tondũ nĩtwauga nĩ hĩndĩ ya macimba rĩ, nĩ aigana marauga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ rĩ, Nĩngũhanda. Rita rĩrĩ rĩ, ndikũhanda mbembe, tondũ ona ndahanda rĩ, itirĩ ciakinyia ona ciringi 500 iria ngethaga. Agarũrĩre. Agarũrĩre, rĩngĩ akĩhande itũngũrũ, rĩngĩ akĩhande, ndigagwo atĩrĩrĩ, indo ta saumu ciumaga kũ, indo ta iria twĩtaga gĩtũngũrũ kĩu kĩngĩ gĩtagwo kĩa red, red na kĩngĩ- onion. Ta rĩu ũmenye kĩu kiumaga Tanzania kĩingĩ. Kiumaga ta ndĩrarĩ kuo na ndĩraikara ciumia cigana ũna, ndĩrakora atĩrĩrĩ, marori marĩte raini matũrehere ngarĩki, matũrehere rhizomu icio ciĩtagwo a tumeriki, maraini marĩtwo. Inyuĩ arũme, don't wait, go and work. Haya. Ndagĩtarĩ, ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, family planning nĩ kĩ ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia in terms of hormones? Na ta rĩu rĩ, mũndũ wĩna irregular bleeding kana irregular periods, ũhoti wake wa gũ conceive kana kũgĩa mwana rĩ, ũtariĩ atĩa? Tondũ kaingĩ nĩ tũrona he mũndũ yake ĩtarĩ regular. Mekaga ũguo ĩ, kuma me twana rĩ, he kĩndũ Ngai athondekete ciĩtagwo hormones, na iria prominent ikoragwo irĩ inya tu, only four, na nĩ tũna tu. Ka mbere nĩ karĩa gathuraga itumbĩ, gakarikruti itumbĩ rĩrĩa rĩega. Kangĩthogothanio nĩ P2, kana gathogothanio nĩ cindano ya Depo-Provera, kana gathogothanio nĩ cindano ĩrĩa ya mĩaka 5 ĩthecagwo na haha ũguo kĩanda, ĩtagwo Ĩrĩa okay, ĩrĩa ciĩkĩragwo haha. Iria ciĩkĩragwo guoko-inĩ. Tũthogothanie icio, ciĩkaga atĩrĩrĩ, inyitaga ũtumia ikaũcokia na ribathi. Ciĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ athecwo cindano ĩyo rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ihu, kuma ũmũthĩ gũtigathondekwo itumbĩ rĩngĩ. Koguo FSH Oh, okay. Egũgĩikara mĩaka 5 ĩ, mwĩrĩ wake ũripotaga atĩrĩrĩ, ndĩna ihu, ndĩna ihu, ndĩna ihu. Ũrera kĩ mũtwe kinya system kũrĩa matumbĩ macio makũragĩra rĩ, tũmĩtaga oogenesis rĩ, ĩkarũgamĩra. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo wĩ rĩrĩ, na nĩ nyendaga kũria andũ, na ndikoragwo na ũru, na ndikoragwo na nĩ kũrĩa rĩrĩ, mĩaka na gĩthomo na andũ nĩcio itũmaga njũrie ciũria ici. Ũngĩiyũria, ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu njũrie mũbea rĩ, mũbea ũrĩa mwega, mũbea mwega maritati rĩ, ũrĩa ũrũmagĩrĩra Kristo rĩ, angĩikara mwaka wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ rĩ, ategũthiĩ na mũtumia rĩ, nĩ athiaga na mbere kũ produce hinya wa ũndũrũme? I don't know. Nĩ athiaga- Abana. Oh, okay. Koguo the more the The longer you stay, o ũrĩa ũraikara na nyamũ icio cia family planning rĩ, noguo ũrathata. Nĩguo mwĩrĩ waku ũtarakĩhũthĩra. Ũngĩkoma rĩ, rĩrĩa wĩ toro rĩ, Mata ndũraita, ndũrahingũra kanua rĩ, ndũrarĩa rĩ, ndũreka atĩa rĩ, ũgĩkoraga rũcinĩ ũitĩrĩrie rũta, tondũ is subject to feedback mechanism. Koguo mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩno ekĩrĩtwo nyamũ ĩyo ya mĩaka 10 rĩ, ona rĩrĩa ĩkarutwo rĩ, mwĩrĩ ũkoria haiya, ũyũ githĩ ndarĩ ona ihu? Rĩu gĩgagacoka. Oh, na acoke nĩkĩo tuonaga hihi mũndũ agĩikara after a while, enayo acoka agerie kũgĩa ona mwana. Period ikĩagaga rĩu no okire ningĩ ndĩcirivers, ndĩcicokie, njokie FSH, njoke njokie estrogens, njoke njokie luteinizing hormone na njokie progesterone. Nĩgetha rĩu mwĩrĩ ũstabilize. Nĩgetha mwĩrĩ ũcoke ona gĩthaka rĩ, ũngĩtiga gĩthaka wage gũcimba rĩ, kĩage kũrĩmwo rĩ, Kĩmeraga ria na ndũ ciothe. Gĩthiaga within 2 years gĩkameria nginya mĩtĩ, mĩtĩ ĩngĩatũrwo mbaũ. Koguo nake mũtumia rĩ, ahũthĩra nyamũ icio mũno rĩ, mwĩrĩ ugaga handũ hetagwo haha hypothalamus rĩ, na hangĩ hetagwo pituitary, ũkoragwo haha mũtwe rĩ, akauga ũyũ ndendaga mwana, nĩ tũmũthatie. Rĩu gũkĩrĩ temporary tũmĩtaga subfertility, na nĩ tũmĩthimaga. Na harĩ rĩu rĩ, agũikara ũguo akinya ningĩ mĩaka akinya over 35, nyamũ rĩu matumbĩ marĩa mega rĩ, marĩa marĩ meharĩirie maciarĩtwo nĩ Ngai magathi Magathira. Magathira. Rĩu agĩcoka gũkinya kwenda ciana rĩ, agĩcoka kũgurumũka ũguo auge haiya, rĩu ndĩkĩrĩ na ngari ĩ, na ndĩna nyũmba ĩ, Ndĩna na indo ndĩna iria ndĩrenda. mburoti ĩ, no rĩu rĩ, nĩ ngwenda kana ga kahĩĩ, reke agethe rĩu. Na arĩa magekĩraga na njĩra ĩno ĩngĩ rĩ, tondũ tugire rĩngĩ tubes nĩ iblokire, rĩngĩ nĩ agĩire gĩko na kũu thĩinĩ, nĩ araita gĩko, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ athire homoni cia thombocanio nĩ family planning. Planning. Rĩu nake gũcokania rĩ, nĩ ituĩkaga bit expensive. Arĩa maikaraga ndũrĩ wahũthĩra family planning, ndũrĩ ũndũ ũreka, ndũrĩ, you just like that, na mĩaka yaku, wakinya certain age, chances ciaku ihana atĩa kũringithania na mũndũ ũrahũthĩra family planning? Twambaga tũgathima, tũthimaga indo nyingĩ atumia-inĩ. Tũmũthimaga nĩ arĩ nda ĩrĩa ĩtagwo uterus nĩ ya size njega. Rĩo uterus rĩ, nĩ ĩrĩ fibroid, tondũ atĩrĩrĩ, warega kũhe mwana uterus, mwana akũrĩre kuo rĩ, ĩkũragia kĩ? Ikũraga. Fibroid. Oi. Kana ĩkagĩa na cysts. Gũtikaraga, there is no, gũtirĩ Vacuum. Vacuum. Ngai ombĩte nyũngũ ĩyo ĩkuage ĩkuage mwana. Mwana, okay. Wacoka wamĩgiria, wekĩrwo cindano ya mĩaka 10, kwamera indo ingĩ rĩu, kwamera fibroids, kwamera cysts, kwamera nyamũ ingĩ twĩtaga adhesions. Rĩu twambagĩrĩria hau tũgathima uterus nayo ĩhana atĩa, cervix ĩhana atĩa, fallopian tubes ihana atĩa, ovary na nĩyo thitoo ya mbeca cia gũciara ciana rĩ, ĩhana atĩa. Rĩu tũrutagia na kũu, na ũndũ ũcio ũgatuĩka very expensive, ti kĩmbeca tu, ta rĩrĩ psychological. Rĩu ndagirio gakwa ndĩnyitĩre konge nyondo ici ciakwa, tondũ nĩ wathoronjanirie na harĩa kĩambĩrĩria. Na rĩngĩ ona tiwe gũthoronjania, let me tell you, na nĩ ngũheana warning haha, atĩ no ũnyue ndawa imwe cia family planning ikorwo cina diethylstilbestrol, DES children, DES daughters. Mwana ũyũ aciarwo, na nĩ tũraigua magĩciarwo angĩ ona matarĩ na kĩga gĩa gũciara, angĩ rĩ, kega kau gagakorwo nĩ kanini mũno. Kega kau nĩ karĩkũ? Uterus rĩ, nĩ ka miniature, nĩ agencies, nĩ kami. Ũgakora rĩrĩ, tũraciara ciana nyingĩ mũno cia tũmwana cina mbegũ ciake rĩ, itiaikũrũkire. Twathiĩ gũtuĩria nĩkĩ kĩagiririe mbegũ cikũrũke rĩ, tũgakora nĩ nyina Effects. Wanyuire ndawa ĩna DES. Okay. Right. Twambe tũikĩrie tũraria ciĩgiĩ kũbanga ũciari, na mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo ũhoti wa gũkorwo tũkĩgĩa ciana, tũkĩroraga maũndũ marĩa macangĩire na maũndũ marĩa ta rĩu tũraria ũhoro wa family planning, ndawa icio ciekĩrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ atĩa cikoragwo cigĩka, nĩgetha to kuga tũtirahota kũgĩa ciana, nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩria, o tũgĩthiaga na mbere na tũgĩcokereria. Nĩ ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, na ũgacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5, ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩinĩ, na no ũkore na nginya ciringi 500,000. *317#, 72,000 Kenyan shillings, choosing between box number 1 all the way to box number 5, na ũgacagũra na ũgakorwo wĩ mũhotani. Twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya.